Yo, Mr. Boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Membe TV, ngwĩraga haha noho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ, ngetwo mũrũ wa Kĩmani. Rĩu nĩ kwĩyumĩrĩtie kĩanjugĩre gĩcanjama tondũ dada Sarah nake ndakĩagaga mĩtambo-inĩ ĩno, tondũ nĩwona S Wawiri eyumĩrĩtie akauga dada Sarah hihi nĩ akoragwo e mũtugi mũno kana nĩ akĩmaroraga ona ritho rĩngĩ. Twaiguĩte S Wawiri hau kabere akiuga atĩ dada Sarah agĩkorwo anakorwo magĩkoma hamwe rĩrĩa magĩthiaga trip ici cia Mombatha. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ dada Sarah nake nĩ agĩũka kana Carol Mwaũra ũyũ nĩ mũini auga atĩrĩrĩ ta ũrĩa ngũgũthomera, dada Sarah nĩ okaga gwakwa na akarara. Sarah nĩwe ũrathambagia hĩndĩ ĩno ndĩrakomete thibitarĩ, ndarwara nĩwe wokire kũnduta nyũmba, agĩthambia, akĩnjenjia nguo, akĩngua, akĩnjĩkĩra ngari-inĩ na akĩndwara thibitarĩ. Ici nĩcio ciugo Carol Mwaũra aragĩtuĩkire wa kuga. Rĩu andũ nao ngwĩraga matikĩagaga wa kuga, andũ marutĩte mawoni mao ngũrani, ũndũ ũrĩa tũkĩũĩ dada Sarah agĩkoragwo e mũndũrũme no character yake ĩgagĩkorwo ĩ ya mũndũ mũka. Rĩu tuona ta mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Njihia akauga atĩrĩrĩ, dada Sarah is very harmless, we see him as our sister and nothing more. Nyinyi wa overthink jamani, whatever she said is true because I personally sent dada Sarah, being a friend to dada Sarah is the best experience. Tony nake ndanagĩtigwo na thutha oka auga atĩrĩrĩ, he is a good sister, he will definitely go to heaven. Ũcio nake akĩhana ta aramũcinũra. Hena MC Prince akauga atĩrĩrĩ, na ngĩcokerio ngatho, na agĩcokerio ngatho tondũ nĩwakĩhona. Hena ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ, believe Carol at your own risk. Ehe nĩkĩ nake Carol Mwaũra nake ĩkoragwo joke sometimes no akĩaria ũhoro akĩrĩ mũrwaru kahinda we. Hena Hon Pogo akauga atĩrĩrĩ, same thing nilifanyanga na bibi ya landlord bwanake akiwa Somali mpaka akajifungua katoto, tunafanana kabisa, tulishtuka sana na mama shiko wangu mpaka akahama huko juu. Nimeokoka na sitaki maneno ya watu mimi. No maoni ngũrani andũ arĩa makĩrutĩte kumana na ndũmĩrĩri ĩyo ya Carol Mwaũra. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ kumana na video ĩno? Comment hau thĩ na ũtuĩke wa gũshare Mĩaki na Membe TV.